Kambĩini cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja cihungurĩte kaunti ya Siaya matũra-inĩ ma Ugunja, Siaya na Bondo kũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga aumĩte. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa Raila Odinga atũire etĩĩire gũthamaka, kĩama kĩa ODM kĩranĩire gĩgũthiĩ na mbere na kwenjera mĩri yakĩo gũkũ ona thengia wa mũbango wa kũmba ngwatanĩro na ciama ingĩ rungu rwa Azimio la Umoja. Kama umejipanga na mambo ingine ati unaweza fika nayo kwa Azimio, hiyo safari imefunjika mapema. Mimi nitaongoza Wakikuyu wenzangu tupige laini tukapatie baba kura awe rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya. O mũtongoria wĩkinyĩtie mĩcemanio-inĩ ĩno atarĩirie ũhotani ũrĩa Odinga agĩte naguo kũrĩa maumĩte ũrĩa maugĩte nĩ kĩonereria kĩa mũtongoria ũhĩtũkĩtio gũtongoria bũrũri. Ukiona mtu kama mimi nimetoka Mombasa na siangalii hivi wala vile, naangalia pale baba yuko, kwa sababu baba ako na nia na uwezo wa kubadilisha taifa letu la Kenya. Nyinyi ni washukuru kwa sababu mliruhusu baba akuje asaidie Uhuru job, si ndio? Na sasa ni wakati wetu wa kurudisha mkono, na tunarudisha mkono kwa kuonyesha baba njia ya kupanda mlima. Sasa kama Mount Kenya imeingia ndani, iko kitu imebaki? Si hii kitu tumeshinda tena, tunashinda raundi ya kwa Batoni ĩno ya Raila Odinga nĩ ĩnyũrũrĩtie mũnini wa President William Ruto ũrĩa kũringana nao ũragĩra President Uhuru Kenyatta gĩtĩo o rĩrĩ arĩ na mĩto ya gwĩkĩra iratũ ciake kwambĩrĩria mweri wa kanana mwaka ũyũ. Yule ambaye amesaidiwa na Rais Uhuru Kenyatta kuwa naibu wa rais, lakini kwa miaka 5 hajaingia ofisi kufanya kazi, kazi yake ni kuzunguka. Baba ni mtu ambaye yuko ligi kubwa sana, sio saizi yao, wasimjaribu baba. Baba hawezi jibu wao. Wakati wakulima wanaumia, wakati VAT inawekwa kwa mafuta, wakati pesa ya watu wanaporwa, uko kwa hiyo meza pia ama uko kwa hiyo meza? Muthenya wa Aramithi batoni ĩno ĩgakorwo gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri na itanya rĩa kũgarũra kĩrĩa mũnini wa President William Ruto angĩkorwo aremathĩire hĩndĩ ya kambĩini ciake gĩcigo-inĩ kĩu. Atongoria arĩa maranyita mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mbaru meranĩire gũtuĩkania ituri ciothe cia bũrũri kana marĩkoragwo hamwe nake mĩcemanio-inĩ kana ca gũtigĩrĩra gĩkabũ gĩake gĩa kura nĩ kĩaihũra mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Unapitia nyuma ya